Happy birthday! Oh, asante sana. Ni miaka 63 riu kuma riria uria wari president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta aciarirwo tariki ta cia umuthi. Na muthenya uyu mukorire ari mihango-ini ya kiwira bururi-ini wa Ivory Coast kuria athiete mucemanio wa kwaririria thayu na ugitiri mabururi-ini ma gitaro kia Africa. No akiaria na ceceni ya Kameme FM na njira ya mwanya, Uhuru ni ahinyiriirie wigi urumwe wa bururi na thayu gatagati-ini ka Kenya. Nie ndire no ndu ingiuga tiga kuga na kuhoera bururi witu thayu na kuhoera wiguithanio. Hamwe na uguo, president uyu wa tene augite we ndari na uru na mundu oro wothe ona aria mangikorwo ni mamuhiteirie, akauga ati ni amarekeire. Miario no ikionekana kwerekerio kuri amwe ya atongoria aria mari ang'etheria thirikari yake ari wathani-ini na hindi ya githurano kia mwaka wa 2022. Na nie no mbere nie ndire ndakorwo na uru na mundu na kinya muthenya wa muthe ndire na uru na mundu. Nie no thayu niende na thayu muingi. Ona korwo ni harari na uhoro wa gukorwo andu makienda guthukia ritwa makiria tugika campaign ya 2022, riu ni ukuona andu ni macokete gutheukirwo ni maundu maria ugaga ona maundu maria ekaga. Amemba kiama kia Jubilee thiini wa icigo ngurani matongoretio ni mwandiki munene Jeremiah Kioni ni makongoire na kugathiriria Uhuru, makiuga ati wirutiri wake kuri bururi ugutura uririkanitwo. Kioni agitariria ati rungu rwa wathani wake utonga wa bururi ni wambatirire na gikiro kinene. Haria bururi watigirwo ni Kibaki na haria arautigire, mundu utari na muku ni ukuona ni ikinya inene muno rirakinyirwo, na president uria ukahota gwika nuthu yoguo Uhuru ekite. Matuku maroka ma miaka 20-30 ironeka no tukona ikinya ria bururi ukinyite. Aratwakira mabarabara, arathondeka mathibitari na githomo gitu, na nginya ona riu aritaite tukamwendithiria good health na tawa wa wega na uria uturangaia turia mundu na wega ndukanathenge gwaku. Happy birthday Uhuru Muigai Kenyatta. Na turakũwicira ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩikare mũno tũkuondage. Happy birthday to you. Gukungwira kwa muthi wa guciarwo kwa Uhuru gukite riri uteti wa Mount Kenya ukoretwo ucecete na gugakorwo kuri na nyota nene ya kana Uhuru no aheane mwerekero uria kirima kingirumirira. No kuringana na Kioni, kwaya gukorwo Uhuru ndari mugambo ari heana ica ikuhi. Thayu na wiguithanio gutire kindu kingi gikuragia bururi tiga maundu macio mbere. Thank you so much, Papa. Koretwo akienda kuingirira uteti wa muthenya tondu uguo tiguo wira wake, na him is retired and he is enjoying his retirement ogisavaga bururi na thi ciothe kuria aracicava. Hamwe na uguo, Kioni augite ati wendo wa Uhuru ungikorwo ati atongoria magakorwo na uigiririki ona thengia wa gukorwo atongoria makienda guthie kuhoya kirira kuma kuri president uyu wa tene. Koguo ona tugithia kumuhoya kirira kana kumuthikiriria, responsibility iri na atongoria aria mari ite-ini. We all are their subjects. Ithuĩ tũrĩ rungu rwao, matunyarire kana matwerekerie njĩra ĩrĩa ĩrĩho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.